Tukiuge nä kå poach kuma andå arä a mamopocaga arä a marekirio arä a magire gå cagå rwo gä thurano-inä gä a 2022 no andå acio acagå ra they are performers. Andå acio acagå ra ti atä ona gä thurano-inä marä na 0 votes mena following na koguo following ä yo yao definitely nä ga convertwo into votes come 2027. Ona ngirwa to cio wacagũrwo mũrĩithi nĩwe warĩ mũnene wa campaign ya Raila ya Azimio na rĩu Mheshimiwa Ruto nĩ aratũcokanĩrĩria na arĩa twarĩ nja ya thirikari nĩ njetie gũtũcokereria nĩyo nĩ dalili njega mũno na nĩ njũĩ twĩna ma nĩ tũkũhota gũkũria bũrũri. Othe arĩa mamũrĩtwo Kabo mũndũ gwĩtwo Mũtahi wa Kagwe nĩ amũrĩtwo arĩ minister wa agriculture na tũmũicue ũcio kwanja tondũ ndudu ĩngĩ ya cabinet amũrĩtwo arĩ minister wa health na kwarĩ hĩndĩ ya COVID. So in terms of his performance, Kenyans did not rate him very well because of the catastrophe of COVID, and it was unfortunate. No rĩu ngwĩciria nĩ akũrora mahiũ ma afugaji wothe kwanja tarĩu kũrĩ na debate ya mahiũ gũcanjwo. Ngwĩciria Mũtahi must be very bold aiguithie Kenyans kĩrĩa gĩgũtũma mahiũ macanjwo tondũ nĩ tũraigua nyamũ ĩyo ti njega na ndige kũigua andũ aingĩ arĩa amenyi ayo marauga it is against the well-being of the livestock.